Itũũra-inĩ rĩa Kanyange gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri, maũndũ nĩ mambĩrĩirie gũcenjia. Mũciĩ-inĩ wa President wa tene Mwai wa Kibaki, maabitha a borithi, maabitha a mbirarũ ona mbũtũ ya NYS othe mambĩte hama gũkũ gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Kĩhingo-inĩ kĩa mũciĩ ũyũ kũrĩa atanyĩtwo gũgathikwo, maabitha a thirikari oro hamwe na andũ a nyũmba ya Kibaki no tu maretĩkĩrio kũingĩra. Ngari ĩno ya kũhoria mwaki ĩgĩteithĩrĩria kweheria gĩko, kĩonereria kĩa wĩra ũrĩa ũrĩ kuo mbere ya mũthenya wa mathiko. Aikari Othaya nĩ matarĩirie matanya marĩa marĩ namo makĩria kuma mũthenya wa rũciũ rĩrĩa maya gũgakorwo makĩamũkĩra ageni a ngathĩ itiganĩte. Gũkũ ũgitĩri nĩ mũnene mũno, tondũ kinya mũrĩmo ũrĩa wa gwitũ wothe nĩ ũrĩ na ũgitĩri, mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩ na ũgitĩri, nginya kũrĩa kĩharo kĩa kũrĩa Burubudi kũrĩa mahoya magakorwo no kũracikwo nĩ andũ arĩa magicikaga maũndũ marĩa mangĩrehe thĩna. Meharĩrĩria maya magĩthiĩ na mbere, Akenya no mathiĩte na mbere na gũcakaya mũtongoria ũyũ ona kũgana ũtongoria wake. Nĩ president akoretwo na ngumo mũno Kenya, tondũ nĩwe wariũkirie economy ya bũrũri ũyũ. Na ithuĩ ta andũ a kĩama kĩa Kenya tumĩte rũgendo rũraihu mũno na Mwai wa Kibaki. Kimon, our president, actually the best ever president in the Republic of Kenya. Mbere ya mũthenya wa Juma rĩrĩa mathiko ma President wa gatatũ Mwai wa Kibaki magatabanio, aikari itũũra rĩrĩ rĩa Kanyange nĩ matanyĩtwo kuona mogarũrũku manene na maritũ, makĩria rĩrĩ maabitha a honge itiganĩte cia ũgitĩri mambĩrĩirie kũingĩra itũũra-inĩ rĩrĩ gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Kanyange gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.